Thutha wa kuma draw ya kwaga kũbungana kĩbindi-inĩ kĩa mbere, timu ya Rũtara ĩracokire na mĩaki kĩbindi-inĩ gĩa kerĩ mena muoroto ũmwe wa kũgĩa ũhotani na kũinũkia gĩkombe, kũrĩa kĩyo kĩao kĩraciarire matunda kĩbindi-inĩ gĩa kerĩ na marabunga mbaũ ithatũ iria ciramaheire ũhotani. Minista wa mathako kaunti-inĩ ya Nyandarua Mũngai Kĩongo, ũrĩa ũrekinyĩtie ngucanio-inĩ ĩyo ya final, augĩte rũhonge rwa mathako kaunti-inĩ ya Nyandarua nĩ rũgũthiĩ na mbere kũnyitĩrĩra mbeũ njĩthĩ kũhĩtũkĩra mathako na njĩra ya kũgacĩrithia ikĩro cia iharo. Iharo inya iria ikoretwo igĩthakĩrwo kũrĩa Kĩanda, iharo icio ciothe, iharo ithatũ, iharo icio ciothe gũtirĩ kĩharo gĩtegũkorwo na corner flags. Rĩu mũtirĩthiaga kũrora kaharĩ ũguo kĩ kana ngũru kĩ ũguo, gũtirĩ timu ĩtarĩ na corner flags kĩharo kĩu mũrĩthakagĩra. Gũtirĩ kĩharo gĩtarĩ na neti ĩrĩa mũrĩkĩraga mũkĩhũra. Mũikarĩri gĩtĩ wa kĩama kĩa FKF kaunti-inĩ ya Nyandarua Reuben Kai augĩte marĩ na mũbango wa kũhũra njeki timu cia matũũra-inĩ, mũbango ũrĩa ũgũteithia mbeũ njĩthĩ aingĩ gũkũria taranda ciao. Tumemanage kutrain hao marefaris na mumeona ile kazi wamefanya hapa, wamechezeza very fair game. Nafikiri kila mtu ameridhika na performance yao hapa kwa kiwanja, na tungeomba sasa tutakuwa na kozi nyingine ya referees, wale wachezaji wa zamani na whoever ako interested kusimamia mambo ya referee atuongeleshe hata yeye aweze kutrain mambo ya referees. Mbĩtĩka cia gĩkombe kĩa gavana wa Nyandarua Badilisha Super Cup citanyĩtwo kũrugũrio tarĩki 21 mweri twerekeire wa erĩ, kũrĩa timu ĩrĩa ĩkahotana ĩgatigwo na ciringi 700 mbeca baribari. Na ile ambayo inaitwa Governors Tournament. Tumejitayarisha kwa Governors Cup. Mko tayari? Tarehe 21 mwezi wa pili ndio tunazindua the Governors Tournament. Na hii mwaka governor amesema yule ambaye atakuwa nambari moja atapata shilingi 700,000. 700,000 to number 1. Kwa hivyo Rutara na wengine mwanze kujitayarisha. Na mwaka huu tumesema tutaimanage kama ile ya Premier League. Tunaziandikisha kwa mtambo, kuna mtambo tunasema sports.co.ke. Ukiingia pale tutaambia captains na team managers venye mtajiandikisha. Ngĩribotera Inooro TV mathako kuma kaunti ya Nyandarua, rĩtwa rĩakwa nĩ Simon Ngure.